Jesuria waonoki Endigo kuduraga Enagirira mwathani Mũrĩithi mwega Jesuria waonoki Uina rĩrĩa goka Ikamutuka rĩera-inĩ Na rĩrĩa goka Ndĩkamutuka rĩera-inĩ Enina rĩrĩa goka Ikamutuka rĩera-inĩ Na rĩrĩa goka Ndĩkamutuka rĩera-inĩ Jesuria waonoki Atuĩkanĩria Gatagatĩ-inĩ karaika Thiĩ Mũrĩithi Jesuria waonoki Enina rĩrĩa goka Ĩkamũtũka rĩera-inĩ Na rĩrĩa goka Ndĩkamũtũka rĩera-inĩ Enina rĩrĩa goka Ĩkamũtũka rĩera-inĩ Na rĩrĩa goka Ndĩkamũtũka rĩera-inĩ Kuraya na mũthenya ũcio ngamwona ndĩmũgeithie Ũire ndĩmuonaga na maitho kuraya na mũthenya ũcio ngamwona ndĩmũgeithie Enina rĩrĩa goka Ndĩkamũtũka rĩera-inĩ Enina rĩrĩa goka Ndĩkamũtũka rĩera-inĩ Enina rĩrĩa goka Ndĩkamũtũka rĩera-inĩ Na rĩrĩa goka Ndĩkamũtũka rĩera-inĩ Ndĩkamũtũka rĩera-inĩ Enina rĩrĩa goka Ndĩkamũtũka rĩera-inĩ Ũina rĩrĩa goka Ndĩkamũtũka rĩera-inĩ Na rĩrĩa goka Ndĩkamũtũka rĩera-inĩ Enina tiga kuga baba nĩ wega Andũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa tũrĩ Ndĩnacokia ngatho mbere yaku Ngiugaga nĩ wega tũragora ũguo Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Tondũ watuire ithaga rĩa goro Ndongoragia Thiaga na ũgĩ ngĩcera bũrũri Ndongoragia Thiaga na ũgĩ ngĩcera bũrũri Ukitira ndona magendo Kurere mũthenya gwĩtaga baba Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie Tondũ kũu
makenge kugetera inya niwe kĩhoti Ngai muonania gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgetera inya gĩkĩrĩ gĩaku nĩkĩndingagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yokĩrĩnoyo ngirikũmi guoko gwaku nĩkũndingatarĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yokĩrĩnoyo ngirikũmi. Hallelujah. Makenge kugetera inya niwe kĩhoti Ngai muonania gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgetera inya gĩkĩrĩ gĩaku kĩndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yokĩrĩnoyo ngirikũmi guoko gwaku kũngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena yokĩrĩnoyo ngirikũmi. Aya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgetera inya ena akwa nĩtakĩharĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgetera inya gĩkĩrĩ gĩaku kĩndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yokĩrĩnoyo ngirikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yokĩrĩnoyo ngirikũmi. Makenge kugetera inya ikiwa njoyaga nawe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgetera inya gĩkĩrĩ gĩaku kĩndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yokĩrĩnoyo ngirikũmi guoko gwaku nĩkũngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena yokĩrĩnoyo ngirikũmi. Aya gũtirĩ ũndũ Ngai ũngĩgũkĩra hinya thũ ciakwa ikamomoka mwena yokĩrĩnoyo ngirikũmi guoko gwaku nĩkũngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena yokĩrĩnoyo ngirikũmi. Birirai Ngai gĩthima kĩarĩa ũrĩ muoyo ũnyenere Birirai Ngai gĩthima kĩarĩa ũrĩ muoyo ũnyenere gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrita-inĩ mũrita ũrĩa wa Daudi nĩ atheruku gĩthima kĩa maĩ me muoyo Birirai Ngai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyenere Birirai Ngai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyenere nĩkũrũgĩra Ngai mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩ Jesũ witũ waigire ũrĩa ũkanyua maĩ marĩa kamũhe ndakanyota ũrĩo ngoro-inĩ yake kũgĩtherũkaga njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ mũitu Birirai Ngai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyenere Birirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyenere. Hallelujah. Nĩ Jesũ witũ waigire ũrĩa ũkanyua maĩ marĩa kamũhe ndakanyota ũrĩa ũrĩ ngoro-inĩ yake gĩkũrĩtherũkaga njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ mũitu Birirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo Birirai
gĩthima kĩarĩa ũrĩ muoyo nyendete. Rukia Yesu. Hallelujah.
kwĩrĩria mĩaka ĩtatũ na nuthu na thutha nĩatũririe anabii acio Eliza akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩte na mũtinyo nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Korwo nĩ barina tũmetungate Eliza akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩte na mũtinyo nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Eliza akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩte na mũtinyo nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Kabisa nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na ngatho cia mwanya kũrĩ we ũratũthikĩrĩria ona we ũratwĩrorera kũrĩa live mwena wa Facebook tarĩ kũrĩa mwena wa Facebook ngona mũndũ ũgwĩtwo Mũngai wa matunda kuma kũrĩa Zimamana. Asante sana Aris Mutiora ona we nĩ ndakuona ũraiga kĩgoco kwagĩra mũndũ ũgwĩtwo Skypa Diperi. Asante ũraiga mikono juu. Asante sana amona mũndũ ũgwĩtwo wa Mbuguka Ndũngũ ona we nĩ ndakuona. Mundu gwetu John Mwangi nasema uko tuned sana. Mustafa wa Garariga duka-inĩ asante. Amona mundu gwetu Remote Captain wanaveneda kuona. Doro wa Kabara unasema uko tuned sana. Amona mundu gwetu Lilian Kamau Tabitha Nyahe Shirwa Uhuru Market waiga kwagĩra Kenywa wa keyboard wanaveneda kuona. Kanjira geithie mso na timu ya kigosho gĩa kameme asante sana. Mundu gwetu Favored mamake Steve asante sana. Chaplain Mogai unasema show iko top asante sana. Mundu gwetu SK Ng'ang'awawa Jiro anaveneda kuona. Amona mundu gwetu Joroge Paul Pausi asante. Grace Wajiko following from Mungai Nakuru hapo sawa asante. Na hoga kumenyithia te K24 na Kameme TV ni ceceni cia gũgũcanjamũra, ceceni njega, ceceni ũtangĩtigithia. Na rĩu we wĩna TV yaku na TV yaku ĩna Pang, DSTV, GoTV ona kana Star Times, No Scan TV yaku korwo ũkĩamũkĩra ceceni wendete ya K24 TV na Kameme TV. Na hoga kumenyithia te kũrĩa mwena wa rũrenda kana kũrĩa mwena wa internet na ũkorwo ũkĩamũkĩra ceceni ici igĩrĩ wendete ya K24 TV na Kameme TV. Oregi we wina Pango TV, Star Times na DSTV, Scan TV yaku otune na ni ukwamukira channel wedete ya K24 TV na Kameme TV.
maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma mũthenya na ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Chezea Yesu jioni ya leo. Haya. Ni mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Asante sana mũndũ gwĩtwo mwaniki wa Dania kuma kũrĩa Nyathũna ũranjĩra mwĩ mitambo-inĩ mũno. Hamwe na mũndũ gwĩtwo Njogu wa Trench Coats kuma kũrĩa Ũthĩrũ gĩcagi twĩ hamwe sana. Asante mũndũ gwĩtwo MC wa Mũting'oe kuma kũrĩa Kajiado County well represented. Asante sana. Tuned as usual kuma kũrĩa Makadara. Salimia hiyo team sana. Nĩcirwo wa Uhuru Market ndakuona. John Chege John Coffee agronomist. Asante sana. Na arĩa othe mũratwandĩkĩra na arĩa mũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook. Asante sana. Wapishangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah.
ũtũũraga tene na Ngai ũrĩa wĩna hinya Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ngai ũrĩa kĩhoti Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ngai ũrĩa wĩiguaga Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ngai ũrĩa kĩhoti Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene mwega unyendete Jehova Ngai mũrata wakwa ndaiũhaga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ nĩngũgũkumia ĩokanago itarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambararĩho nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku thũ ciakwa ithekaga ingĩũrania Ngai wakwa thiĩte kũ nĩmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai ndoka ndũmũthie nama nĩngũgũkumia okanago itarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambararĩho nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku mũno nĩ thũ mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna ng'aragu njota na gĩa kwĩhumba gwĩtaga Baba no kanjĩtĩka ĩni nĩngũgũkumia ĩni okanago itarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambararĩho nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku na thũ ciakwa ithekaga ikĩũrania Ngai wakwa thiĩte kũ ũmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai ndoka ndũmũthie ĩni nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi okanago itarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambararĩho nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku mwathi wakwa nĩ ũndũ acio manene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ karu waku ĩni amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa wĩ mwega Baba rore rĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ukingethera maragia na mĩeo na Judasi atĩ nĩo ndigire mĩeo niĩ mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa
kiuga cia manene ũkaringa ndĩciona athuri ũkamahonokia anake na airĩtu ũra nini nĩ ũndũ nyingĩ kiuga cia manene ũkaringa ndĩciona athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu ũra mukira icio ciakwa kuma nini nĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega babarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ĩcũthĩrĩria wone ngoma ĩndĩ araiga tũtingĩtoria ekũigua ũguo mĩrimũ mĩingĩ akare ndagĩrĩca atĩ ekũigua ũguo tũrĩa tũthiĩ mũkĩra icio ciakwa kuma nini nĩniĩ nĩkuonete wĩ mwega babarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene mukira icio ciakwa kuma nini nĩniĩ nĩkuonete wĩ mwega babarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene Mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũtukũ wa kũgoca Ngai na kũmwambararia goca hamwe na ithuĩ mũthikĩrĩria haleluya Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu.